Kata cia mwanya wiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na nituikira gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu na nĩ ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV nĩgetha twaranĩrie nake tũkĩmũmenya tumenye kũrĩa oimĩte na tũkĩigue harĩa ambĩrĩirie kũina na tũkĩigue karũgano angĩkorwo hihi nĩ arĩ na karũgano. Na nĩngwĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano ge kanini kana ge kanene, no nĩ atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩngwĩraga no gĩkorwo gĩ kĩnini no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ nĩ gũthegea ũgathegea, na nĩkĩo tabarĩra ĩno ĩtagwo gũkengakenga nĩ amu ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩwamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na mwĩhoko ũcio rĩ nĩ ũheagwo nĩ aini ageni arĩa mangenagĩra gũkũ thĩinĩ wa studio magakũhe mwĩhoko nĩ tondũ onao mambĩrĩirie handũ, rĩngĩ mũndũ akĩambĩrĩria ethe mũno no rĩu Ngai nĩamũteithĩtie nginya agoka gũkũ gwa Gikuyu TV. Na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ngũririkanie atĩ namba yakwa nĩ 0721890311 ũndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ hau kana ũteng'ere kwa Facebook ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television. Mũgeni wakwa nake rĩ nĩegũtwĩra hihi onekaga kũ nĩ Facebook kana nĩ namba ya thimũ egũtũhe. Mbere ndaya nyambe ndĩmũnyitie ũgeni nĩgetha atũgeithie, wona atũgeithia tũmũmenye makĩria. Ann, kwĩrwo atĩ? Kwega mũno. Karibu gwa Gikuyu TV. Thengiũ mũno. Kũrĩa wauma nĩ kwega? Ti na ũru. Kũhorerete biũ no heho. Thengiũ mũno na karibu. Ithe ndwakĩigua gũkũ kwĩna kaũrugarĩ? Gũkũ nĩ kwega. Gũkũ nĩ kwega. Kaigua nĩ waigua nĩ kũndũ ũngĩikaranga. Ĩni. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũcerera na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnjerera na nĩ ndaigua ndĩ mũtĩĩku mũno na ngakĩigua ndĩ mũndũ mũrathime nĩ tondũ hĩndĩ yothe ũngĩnyita mũndũ ũgeni rĩ kana ũngĩcererwo rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kĩrathimo, mũgeni nĩ kĩrathimo. Kwenda gũkũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩrora kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũkĩmwĩra marĩtwa maku mothe. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, njĩtagwo Ann Wanja wa Soro kuma itũra rĩa Gĩtengera. Ann Wanja wa Soro kuma itũra rĩa Gĩtengera. Tatwĩre Ann Wanja wa Soro tũngĩenda kũmũmenya rĩ no tũkiuga no? Ann Wanja nĩ mũirĩtu waciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Thia mwena wa Limuru handũ hetagwo Thigio, bamĩrĩ-inĩ ya Kamano na ngĩkũrĩra o kũu, ngĩthomera o kuo nginya kũrĩkia gwakwa cukuru ngĩcoka ngĩthamĩra itũra rĩa Gĩtengera. Nĩtũrenda kũigua ũtanathama Gĩtengera ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire ũthame ũthiĩ Gĩtengera, no mbere ndaya rĩ tũcoke harĩa ũnini-inĩ nĩ tondũ kĩhumo kĩa mũndũ rĩ nĩ kĩrĩ bata mũno na kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩ wĩini, nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini. Na tũtanakinya harĩa warekondeire nyĩmbo ciaku rĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ hihi ũrĩ mũnini kana ũgĩkũra rĩ nĩ kũgucĩrĩrio wagucagĩrĩrio wĩini-inĩ kana nĩ gũkĩra waũkĩrire hĩndĩ ĩmwe wĩ kana ũkĩigua nĩ tokoragwo na kĩheo kĩa wĩini? Ũhoro wa kũina niĩ no tuge wambĩtie tene rĩrĩa ũkairĩtu kanini, tondũ nĩngũririkana rĩngĩ ona nĩ kũngĩokire ageni mũciĩ ũrĩa atumia maceranagĩra gĩcagi, mĩongo nĩ araiguĩte ngĩina rwĩmbo handũ tondũ ndarĩ mũnyiti nyĩmbo mũno ũkaigua njĩta. No nya mũciari nĩakenaga hĩndĩ ĩrĩa ũraigua hingo ciothe mwana waku akĩmenya kaũndũ mũno ũkaigua njĩta, ngerwo nyine rwĩmbo rũna ngakĩina ũkaĩrwo inĩ ageni. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kanini rĩu kairĩtu karĩa getagwo hau tu gakenia andũ. Arabu rĩngĩ nĩ ũngĩakorire rĩngĩ ona twĩ mũciĩ rĩngĩ nĩ hwaĩ-inĩ ũguo no kũina. Ngĩcoka rĩu ngĩkũra rĩu ngĩthiĩ cukuru, bado cukuru ngĩanjia kũina, okorwo nĩ ta ici PPI ũgakoraga nĩ niĩ ndĩrainithia, twĩna mũini wĩtagwo Isaia Ndũng'ũ, ĩyo nĩ primary, ũgakoraga tũrainithia PPI. Ngiuma PPI rĩu nĩ ndaima primary, nĩ ndaingĩra secondary school. Kũu nakuo gĩkora no ndĩrainithia, ngĩtuo nginya secretary wa CU. Ũhoro wa wĩini ũrĩa thĩinĩ wakwa tũtingĩekire CU ĩthire itainĩte, ona ndaga kũinithia no ndĩrĩina na makanitha kũrĩa guothe ndagĩthiaga. No ũhoro wa kuga nĩ gũtunga nyĩmbo, rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndatungire ndĩ form 1.
Niguo ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere. Oh, we form 1 ukĩigua rĩu no ũtunge rwĩmbo? Ndaiguire tu rwĩmbo itarĩ ndaigua. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũndũ kĩrĩkũ kĩu gĩatũmire tondũ ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga rĩ, akucagĩrĩrio nĩ kĩndũ kana akagucĩrĩrio nĩ ũndũ kana akagucĩrĩrio nĩ mũndũ. Hihi nũ ũcio wa kũgucĩrĩrio ũkĩigua ona niĩ no ndunge rwĩmbo? Nĩ ũhoro wa wĩnĩ nĩndawendete. Ingĩiguire tu rwĩmbo rwega tu rwainwo. Rwĩmbo rũu nĩ kwaiganĩte tu ndĩrũnyite na ngathiĩ ndĩrũine. Kuo bora mũini tu aine rwĩmbo rwega tu rũgucĩrĩria ngoro yakwa. Nĩ ndaigua tu ũhoro wa wĩnĩ wĩ thĩinĩ wakwa. Koguo wĩ form 1 ũkĩrekonda kana ũgĩtunga rwĩmbo? Rĩu ndĩ form 1 rĩ, twoimĩte mũgũnda mũthenya ũmwe. Igua tu rwĩmbo rũu meciria-inĩ makwa karwĩmbo tu rwĩmbo rũu ndirĩ ndarũigua handũ. Na tondũ twarĩ na fellowship hĩndĩ no kuo ndĩ secondary school, koguo no ndĩrathiĩ fellowship cia kanitha. Nĩtwathiĩ fellowship rĩ nĩ ndainire rwĩmbo rũu. Ũkĩtunga ũkĩigua nĩ watunga rwĩmbo rwaku na mwathiĩ fellowship ũkĩina rwĩmbo rũu. Ndũgwĩtigĩra hihi ũtikakobio nĩ mũndũ na athiĩ akarũine ũrũigue mĩtambo-inĩ? Ona ndiarĩ na ũhoro ũcio meciria-inĩ makwa atĩ rwĩmbo rũu no ruoywo nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ ona ndiatindire ngĩmeranĩrwo ona itangĩakĩhotire kuga nĩ rwakwa. Ndingĩahotire yani atĩ njuge rwĩmbo rũu nĩ rwakwa ini itakĩũĩ mũndũ rwĩmbo rũtuĩkaga rwake atĩa. Ndingĩahotire. Koguo ona ndwamenyaga we no rwĩmbo rwĩmbo ndaiguire tu thĩinĩ wakwa. Na nĩwathoma secondary na warĩkia rĩu twenda kũigua haha gũkĩra Kitengera tondũ mũndũ thukuru-inĩ rĩngĩ akoragwo mathomo-inĩ akoragwo moko-inĩ ma mũciari, no rĩu nĩ hakinyaga handũ ũkehera moko-inĩ ma mũciari ũgathiĩ kwĩhang'ĩra kana ũgathiĩ gwĩka kaũndũ nĩgetha ũkĩonere gĩa kũrĩa kana ũkĩhote kwambĩrĩria mũtũrĩre waku. Hau wambĩrĩirie atĩa? Rĩu rĩ niĩ ndĩ secondary school rĩ, o ũrĩa mũndũ arathoma na noguo anga meciria magĩthiaga magĩkũrĩte. Nĩndagĩthire rĩu ngianĩtie kũingĩrĩra maũndũ ma ũirĩtu ũguo, na ndarĩkia secondary school nĩ no kũhika ndahikire. Kuo ndahika kũrĩa gĩcagi-rĩ, nĩngĩona mũtũrĩre waku nĩ mũritũ. Na ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa thĩinĩ wakwa wa gũtindaga akiuga tũthame. Tondũ mũtũrĩre niĩ maica makwa mothe nyumĩte gĩcagi, ndatũrĩte gĩcagi. Gwitũ yani tũtiarĩ aceri, ona tũngĩathire kũndũ tũgũthiĩ na tũcoke. Gwitũ tũtiathiaga atĩ ũguo atĩ mũthiĩ mũkarare kwene, gũtiarĩ. Na ona wathiĩ nĩ ũthiĩ na mũthenya ũngĩ ũcoke kwanyu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndaigua ndirenda ũhoro wa gĩcagi, nĩ ndaiguaga mũtũrĩre wa gĩcagi nĩ ndaiguaga nĩ ũranditũhĩra. Koguo nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa gũtindaga ngĩ-insist tũthame. Rĩu tũkĩrĩ na mwaka ũmwe tu rĩ, na mwaka ũguo na nuthu tũgĩthama tũgĩũka Kitengera. Thutha wa kũhika mwaka ũmwe na nuthu mũgĩthama mũgĩũka Kitengera. Tondũ tũhũmũke mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩwamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na nĩwakĩigua mũgeni wakwa Ann Wanja wa Solo ũrĩa agĩtwĩra na nĩwakĩigua rũgano rwake na nĩwakĩigua harĩa wĩini wake wambĩrĩirie atĩ rwĩmbo rwa mbere atungire form 1. Tondũ tũhũmũke tũgĩcokereria rĩ, nĩegũtwĩra kana hihi rwĩmbo rũu rĩ nĩathire studio kũrũrekondi kana acokire akĩrũteanĩria. Wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tuthiĩte na mbere wega na tabarĩra ĩno ya gũkengakenga na mũgeni wakwa etagwo Ann Wanja wa Solo na nĩwakĩigua kũrĩa oimĩte na wakĩigua rũgano rwake, na he handũ andũ aingĩ metereire nĩ tondũ andũ nĩ marenda kũigua kana hihi Ann rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ egũcoka arũrekondi na andũ nao mekwenda kũigua atĩrĩrĩ kana hihi nĩathire ona mbere agĩtunga nyĩmbo ingĩ hĩndĩ ĩyo kana ambire gũikara aracoka aroka wĩini-inĩ thutha-inĩ. Reke tũigue nĩ tondũ haha mũndũ gwĩtwo Ann. Andũ nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno na nĩ metereire na tondũ gũkũ nĩ ũkũmacokeria, na kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ, nĩ tũtigĩire atĩ harĩa form 1 nĩ ũtungire rwĩmbo na wambĩrĩria nĩ ũrathiĩ kũndũ na ũkainĩra andũ na makarũkenera na we ona ndũrĩ na rũu ona ndũĩ kana mũndũ no rwĩmbo rwaku atĩ athiĩ akarũrekondi. Hihi nĩ atĩa gwathire ũgĩcoka ũgĩkinya handũ ũkĩmenya rĩu no thiĩ studio ngarekondi nyĩmbo ciakwa? Harĩa ndatungĩra rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwa mbere rĩ, nĩndacokire ngĩtunga nyĩmbo ingĩ nyingĩ na ingĩatungire rwĩmbo na twĩ cukuru he mũrata wakwa ndainagĩra.
kinya handu marato cio akwa kanjira atiriri ati ndimuhenagiriria tukaga guthoma tondu ni njui ndina kosi yakwa no nyimbo icio ndiacokire gugacirekodi tondu na ndiarĩ na ũhoti ũcio na ngĩterera thome nginya ndĩkie no ndarĩkia cukuru rĩ ona hĩndĩ ĩyo ndiagire na ihinda rĩu tondu mũtũrĩre wakwa warĩ mũritũ tingiahotire koguo ũndũ ũcio nĩ ndambire ngĩũteanĩria na hagĩkinya handũ nginya ũhoro wa gũtunga nyĩmbo ũgĩthiĩte nĩguo gĩciria hihi mũndũ ena thĩna mũno rĩ gũcia nginya kĩroho nĩ mũndũ nĩ athiaga ũhoro wakwa wa gũtunga nyĩmbo ũgĩthiĩ thĩ na ngĩtiga na ngĩikara biũ alafu kĩrĩa gĩatũmire rĩu nginya handũ na njigue rĩu nĩ ndaremwo tondũ baba nĩ aigĩte tarĩkia cukuru rĩ nakendia ndegwa arĩ nayo thiĩ studio no nĩ ndarĩkia cukuru rĩ kũhika ndahikire ũguo ndegwa ĩkĩaga kwendio koguo ndegwa baba ndangĩakĩendirie ndegwa na ndĩkwa mũthuri nĩguo koguo ndegwa ndĩendirio nĩ ũhoro wakwa wa kũina wambire kũrũgamĩra hau na ngĩikara na rĩu na ngĩanjia rĩu na gũstruggle gũthondeka mũtũrĩre wakwa rĩu ũcio ndaingĩre nginyagia 2015 nĩguo ndarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mbere 2015 na no twende kũigua atĩrĩrĩ ĩndĩ no 2015 ũkũrekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgũcoka na nĩ tũraigua haya nĩ ũkinyire handũ waigua atĩ rĩu aka nĩ kwamba gũtigana na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wacoka wa gũkĩra meciria-inĩ waigua rĩu nĩ ngũrekondi rĩu thutha wa kwamba gũtigana na ũhoro wa kũrekondi nyĩmbo rĩ nĩ ndaikarangire ikara ngĩstruggle kũgeria gũthondeka mũtũrĩre nginya harĩa rĩu hakinyire ningĩ he hĩndĩ yakinyire rĩu ngĩanjia gũtunga nyĩmbo rĩngĩ rwĩmbo nwanya nĩ gũka rũkaga ũkandĩka ngĩanjia gũtunga nyĩmbo rĩngĩ no ngĩikara tondũ ndiakĩrĩ na mbeca bado cirĩ o mabuku-inĩ ngĩikara ndirĩ na mbeca ngĩikara nginya mũthenya 2014 nĩ ndathire through challenge yarĩ nene mũno 2014 ũgĩthiĩ through challenge na hau no ndĩrenda twambe twĩkĩrĩre gatithio nĩgetha tũke tũigue challenge ĩrĩkũ ĩyo wathire mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga njĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke o hanini tu no ndũgathiĩ haraihu nĩ tondũ nĩndĩrenda tũigue atĩrĩrĩ karĩ kaũndũ karĩkũ kau kanyitire mũgeni wakwa hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2014 niĩ ngetũma Copy Pilot gũkũ nakuo nĩ gwa Eco TV mũrori wa Mũgĩkũyũ ndũgathiĩ haraihu Gata cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ twacokereria na rĩu twoka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha njĩtĩkĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ann acoke na kũrĩa ekumĩte mwena wa Kitengela na ithuĩ tũgĩtĩkĩrie DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ no rĩu he handũ tũtigĩire atwĩra atĩrĩrĩ 2014 nĩ yakinya na nĩ agĩa na challenge hihi rĩ we ũguo ũrenda kũmenya rĩ ona niĩ noguo ndĩrenda kũmenya hihi nĩ challenge ĩrĩkũ ĩno agĩire na egũcoka ainĩre ha na tondũ wĩ haha rĩ ndĩreke atũcokerie Ann 2014 wagĩa na challenge challenge ĩno nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere 2014 nĩ ndagire na challenge na mũtũrĩre ũkĩritũha mũno wageria gwĩka ũũ ũgakora gũtirathiĩ ũrĩa ũrenda maũndũ makĩritũha mũno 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 no ndiamenyete atĩrĩrĩ atĩ hage ikiumo nĩguo na nĩ ndang'ang'anire ona kwahana ta kwaritũha Ngai no okire nĩguo thutha wa kũng'ang'ana mũno nĩ ndonire solution ya maũndũ macio makorete na ngoro yakwa ĩkĩgĩo nĩ gĩkeno na ĩkĩgĩo nĩ thayũ nĩguo na ũgũcoka ũrute rwĩmbo mwaka ũrĩkũ mwaka wa 2015 nĩ ndarutire rwĩmbo rwakwa tondũ nĩ ndakorirwo ndathiĩ launching ya mũini ũrĩa wĩtagwo Wambui na ngiuma kwa Wambui ngĩkonia amwĩte atĩ no nginya thiĩ studio Wambui ũrĩkũ Sarah Wambui wa Kĩmunyi Sarah Wambui wa Kĩmunyi nĩ ndathire launching yake ĩrĩa yarĩ Gĩthũrai na akiuga daima kũu wiki yarũmĩrĩire no nginya thiĩ studio kuongethana na mũini ũcio wĩtagwo Isaia ona twarĩ nake kũu
na niwe wandwarire studio. Na wathi studio ri mundu akiingira undu-ini mweru atareka ringi ri ni ukoragwo na tumiambato na miikuriko. Hihi ni challenge iriku wacemanirie nayo studio? Ndigitana ni ndathinikire muno tondu nona ndari na mundu pro unyitire guoko ndiguo koguo ni anyitire guoko na akindwara kwa mundu witagwo Mwangi kuniko ndarekondeire rwimbo rwakwa rwa mbere. Challenge ĩrĩa ingiuga nene ndonire ni ya video. Challenge wonire ni ya video. Na thutha no wacokire ũkĩruta rwimbo rũngĩ? Thutha ũcio ndacokire ngĩrekondi nyĩmbo ingĩ na nĩcio ndĩrarekondire mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩũracokire ũrarekondi nyĩmbo ingĩ. Ĩrĩa ya mbere ugire ĩtagwo atĩa? Ĩrĩa ya mbere ĩtagwo Tũirio twĩ mũrĩo. Tũirio twĩ mũrĩo. Na Tũirio twĩ mũrĩo wendaga kũinĩra tũirio tũrĩkũ nĩgetha tũtaũkwo niĩ na mwĩroreri? Tũirio twĩ mũrĩo tũgakĩgocanĩirio cia Ngai. Na tondu Jehova ni atikire maundu manene ri na ningi murehera Tũirio twĩ mũrĩo niguo na ngimwira aturia ndathime. Uguo ni ta ngatho wacokagiria Ngai. Thengiũ mũno. Na ĩno ya keri? Na ĩno ya keri ĩtagwo kĩgongona. Kĩgongona. Bado njokagia ngatho ngĩririkania andũ ũrĩa Musa akĩire Jehova kĩgongona ahotanĩrwo mbara rĩrĩa rwaga na Amaleki. Thengiũ mũno. Na ni atiriri kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina mwaka wa 2015 nginya rĩu 2018 na tũrorete kũinĩkĩrĩria 2018 nĩ ũkoretwo mĩaka-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũthiĩte ũkĩgĩa macambĩki na nĩ ũgĩte macambĩki maingĩ na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno nwage macambĩki mangĩ maingĩ bũrũri wothe na nja ya bũrũri. Macambĩki maku ũngĩmera atĩa? Nĩ macambĩki makwa ingĩmera nĩ thengiũ mũno tondu wa kurugama na niĩ kũgĩa na andũ maonaga ndagĩka ya gũthikĩrĩria rwĩmbo rwaku ĩyo ti kawaida. Nĩguo nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na wendo mũnene. Ngai wa muoyo aromũrathima na makĩria ndĩmere no nyende mathiĩ na mbere na kũrũgama na niĩ ngĩraunchi rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩgongona mũthenya wa Sunday mweri 9. Sunday no ya mweri 9 nĩ ũrarugũria rwĩmbo rũu gwĩtwo kĩgongona. Ta tũtarĩrie harĩa ũngĩenda tũke. Rwĩmbo rũrũ ngarũraunchira kanitha-inĩ witũ wa Independent. Kanitha wa Independent wĩ njĩra ya Mwĩreri umĩte wĩgĩte ngera no wĩikũrũkĩre njĩra ya Mwĩreri ũthiĩ nginya building twĩtaga Panai then you branch on your light hanini tu. Kanitha witũ wĩ hau mbere. No umĩte na Nairobi no wĩikũrũkĩre KCB njĩra twĩtaga ya Miriam's Road. Wĩikũrũke nayo nginya nĩ tũgakorwo tũitĩte coka. Nĩ ngakena mũno. Na nĩ nyendete andũ a Independent mũno. Mainaga kĩgoco mũno. Kĩgoco tũrĩkithagia kũrĩkithia. Reke ngũhe kanya gaka ũgeithie mũtungatĩri wanyu na kanitha wothe wa Independent. Ngeithie mũtungatĩri wakwa nĩwe Pastor Benjamin Jomo na our deacon Haron Ngigĩka na Siroamu na pia pastor witũ etagwo Deacon Doga. Ndĩmerete mũno thĩinĩ wa Mwathani na shirika othe agĩtengera Madam Shelmith, Madam Charity. Ndĩmerete mũno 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 mũno. Andũ arĩa mũikaranagia hau Kitengera ũkũmera atĩa? Na arata akwa ndĩmerete mũno mũno na nĩngenagio nĩo nĩngenaga ngĩrutithania wĩra nao na gũtindania nao na gũteithania nao. Nĩtũkinĩkĩrĩria na he mũndũ ũrakwĩrorera na no ende rwĩmbo rwaku. Hihi rwĩmbo rwaku angĩruta kũ? Rwĩmbo rwakwa thaa ici ndihotete kũrutwara handũ no no ahũrire thimũ yakwa anjĩre harĩa angĩenda ndĩmũtwarĩre rwĩmbo rwakwa. Tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0720 487 697. Micokere 0720 487 697. Thengiũ mũno Ann na nĩ ndakena nĩ tondũ ũguo woka gũkũ gwa Echo TV gũtuonera kanya kau ndinakuo ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa kawaida na nĩ tondũ wa gũtiga mĩhang'o yaku no goka na Ngai wa muoyo arokũrathima na mũthenya ũcio ũrabatara andũ makorwo magĩkũnyitĩrĩra rĩ Ngai nĩwe ũteithagia mũndũ na akamũrehere andũ arĩa arabatara. Koguo niĩ ngũgwathĩria kĩrathimo mũthenya ũcio kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV ngehoka atĩ Ngai nĩ agakũrehera andũ nĩgetha mũke
mugoce hamwe mukenanire hamwe na ningĩ gicokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe kĩheo kĩa wĩini tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mendaga kũina na matihotaga koguo nĩ ndĩrehoka mũthenya ũcio nĩ ũkagĩra mũno tũrahoya ũguo na twaguo ndaiga nĩ njũĩ independent nĩ njũĩ gũtirĩ itherũ na kĩgoco thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera kĩũria kĩa mũico biũ ingĩgagwĩta rĩngĩ hihi nĩ ũgoka nĩ ngoka biũ na waikara no tanjĩtĩte nĩ ngagũthethũra thengiũ mũno tondũ gwa Gĩkũyũ nĩ andũ atana ti kawaida gũka na ũgetĩkĩrĩka nĩguo mũrathimo mũno nĩ Ngai thengiũ mũno na arĩa ũgũcemania nao mena kĩheo kĩa wĩini na mũndũ nĩ ararigwo njĩra rĩ we wamenya njĩra rĩ mũnyite guoko muonie njĩra tondũ kũrĩ andũ angĩ mathiaga makera andũ gũthiĩ gwa Gĩkũyũ nĩ kũritũ mũno aca manyite guoko monie njĩra nĩgetha tũrere iheo thengiũ mũno ndakena mũno Ngai akũrathime amen mwĩroreri nĩ twakena thengiũ nĩ tondũ woguo watwarana na ithuĩ nginya twatiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga na handũ-inĩ ha Erico Muturi na Ibrahim Mushiri ngamacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwaro mwena ũrĩa ũngĩ ndũkae kũhagũka na niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciĩha thaa 5 nginya 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga niĩ Keto Makũmbĩ Pilot ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩ tũkwendete Ngai wa moya kũrathime na ndũkariganĩrwo nĩ atĩ mũthenya wa Sunday kũrĩa Kitengera barabara ciothe cierekeire kanitha ũcio wa Independent nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra ũmwe witũ wĩna kĩheo nĩwe Anne Wanja wa Soro. Keto Makũmbĩ Pilot, bye bye, tunakupenda. Thank you.